Ona gũtuĩka thirikari yugĩte mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ma university nĩ ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa matarĩ na ũhoti nĩ mathoma, mũingĩ ona atongoria matiganĩte nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra, makiuga arutwo amwe maya gũtiganĩria mathomo nĩ kwaga bithi. Mane atĩ gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno makĩria university iria tũkĩrĩ nacio, ũgakora rĩngĩ ciana nĩ irarĩhio mbeca nyingĩ mũno, na to ũrĩa ciari maramenyerete hau kabere atĩ gũbuata mbeca cia HELB kũrarĩ kũhũthũ mũno, na mwana agathoma nĩgetha rĩrĩa akĩandĩkwo wĩra akanjia kũrengwo kuma wĩra-inĩ ũcio. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga mawatho mamwe marĩa materebaga honge cia gĩthomo nĩ mabatiĩ gũthũrimwo na kũrũngwo. Tondũ nĩ tũrahĩtũkia mawatho mbunge marĩa mekũhotithia mũrutwo wothe gũkorwo akĩ-access mbeca cia kũmũhotithia gũthoma. Tũkauga metĩkĩre kũhĩtũkia mĩswada ĩrĩa tũrehete mbunge nĩgetha gĩthomo gĩkĩ kĩa HELB ona gĩtegwĩtwo kĩa HELB gĩteithĩrĩrie mũrutwo agĩe na skills cia kũhota kwĩyandĩka na anjia kwĩyandĩka tondũ nĩ egũkorwo na PIN kana na njĩra ũrĩa arĩrengagwo kana arĩrĩhaga thirĩ ũrĩa athomire naguo. Koimbũri ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a kothi cia moko orĩtie ayuthi mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria kothi ici iria cionekete irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Twĩtĩkĩre atĩ ona mawĩra maitũ ma moko marĩa megũkorwo magĩrutwo nĩ arutwo arĩa marĩkia kuma thukuru kana arĩa magĩa na gĩthomo atĩ nĩ marĩhotaga kũrĩha rũni rũrĩa rũrĩkoragwo rwĩkuo ona atarĩ mwandĩke yandĩkĩte wĩra. Hau kabere ndiarĩ na mwĩhoko atĩ no hote gũthiĩ na mbere tondũ waringithania na arĩa mathomete rĩ ũkona we ndũrĩ na skills icio, na nyumĩte form 4 ndaimire 2019 njikarĩte mĩaka ĩyo yothe no kũhustle onako no mandathi mau ũraruga rĩ ndũraruga mandathi mau twabundithĩtio kũruga. Rĩu ngona George Koimbũri nĩ aingĩrĩire na njĩra nene na akatũ help impact us na skills icio na ngamũcokeria ngatho mũno. Tũtikuga gũtirĩ na mawĩra tondũ rĩu njuge nĩ twĩthaĩte wega mũno na nĩtũkũhota gwĩtwarithia mbere kĩmũtũrĩre tondũ kũringana na harĩa amwe itũ tũrarĩ thutha cia nĩ tũngĩona opportunity ta ĩno tondũ amwe itũ mawĩra marĩa tũrarutaga mawĩra ma kwĩnogia na kwĩgia no thaa ici nĩ tũĩ kũhĩtũkĩra program ĩno ya George Koimbũri tũgũtuĩka kumĩra na tũgũtuĩka akuona opportunity cia mawĩra tũkũherera kĩrĩa rwĩmbo rũrĩa gwakuga atĩ gũtirĩ mawĩra tondũ rĩu twĩna skills ona mũndũ angĩheo gĩbanda gĩake hau na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mũgiaga akũruga mandathi make wega cabaci ciake wega thambutha ciake na nĩ kũinũkia na mbia ekũinaka na mbia ciake njega. Igongona-inĩ rĩrĩ arutwo 500 nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ na kũheo certificate cia kothi mwanya mwanya ta kũruga, kũrama njuĩrĩ, gũtuma nguo, wĩra wa mbaũ na mahiga hamwe na ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.